ni ceceni ya Inooro TV. Maya ni mamwe mamari tukuhariririe Inooro Thaa Ithatu. Mimi nataka niwaambie our friends ya kwamba sisi tunajua vile ya kupanga maneno. Sisi sio kama nyinyi. President William Ruto kurugoria hodheri wa mai mademu ya dhifa. Amin Mohamed Amin kwa murota mutogoria wa ruhonge rwa uthuthuria. Borithi gukuruhania njuragano ya George Mwangi na wiru wa wendo no toga. Mirago ya kwandikithia raini cia thimu kuhingwo tuku wa umuthi. Kabuni ya iria ya githunguri kwandikithia faita ya shilingi bilioni 1. Nigatho cia mwanya muno makiria oro hari ungikoro wirareire no ni ceceni ya Inooro TV ciarite wega Thaa Ithatu mathamo tukumathama gukumenyithia maria tukuhariririe mutauri tuna njira cikoni Strand Kinyajui itago Ken Wakuraya. President William Ruto ni arugoretie uhuthiri wa mai mademu ya thifa urimini wa Mushere kaunti ya Kirinyaga. Umagaretio ni munini wa Rigathi Gachagua na atongoria a ngathi itiganite. Thirikari ni president augite atiriri ni itacokia inene hari gutigirira ati bururi ni ukuhota kwihunia. Wairwanya Brano ena ripoti no. Kuma riria muthingi wa demu ya thifa wa mbirwo mwaka-ini wa 2018 aikari a Kirinyaga na makiria arimi a Mushere makoretwo makimirora iguru na kumitarira andu kwihingurwo niguo wagagu wa kwihokaga mbura kinye muthia thabari iria iruguritio Juma ino ni President William Ruto. Demu ino nirikitie kuihura noguo ni kuga ati ina mai ma kuigana gutigirira ati kimera kia Mushere kiria arimi marehoka kwambiriria Dithemba ino kigukinyanira kwina mbura kana gutari. Iguru rioguo ni mai merigirirwo kuongerera imera cia Mushere iria na hau kabere irathagiririo ni mbura. Tuko na ardhi karibu ekari 1200 Kenya katika counties 10 ambazo tunaweza kutumia kuzalisha mchele ambayo leo tunaagiza kutoka nchi za nje na tunapoteza pesa nyingi za kigeni, na hiyo chakula yote tunaweza kuzalisha na wakulima wetu, wakulima waweke pesa mfukoni na chakula tupate mezani. That is what we are going to do. Na uchumi hii itabadilika. Bei ya kahawa itakuwa sawa. Bei ya majani chai itakuwa sawa. Bei ya mchele itakuwa sawa. Mambo ya makorofia itakuwa sawa. Mambo ya makadamia itakuwa sawa. Tupewe tu muda kidogo tupange. Simulinisikia pale Kasarani nikisema tulikuta store hakuna kitu. Hata panya walikuwa wametoka, hakuna kitu ya kukula. Damu hii itatuwezesha kama watu wa Kirinyaga kuongeza ukulima wa mchele ama vile Waswahili wanasema mpunga, kuongeza eka 10,000 kutoka 25,000 kwenda 35,000. President augite ati tafarira eno ni ya bata hari kuibaibia gikabu kia irio bururi-ini no na makiria gucokia thi thogora wa irio riri a Kenya makoretwo magikaya ni uria marituheirwo mwena wa mung'ethaniro kiorota thirikari ni kwigucia kwayo hari kuhoroheria a Kenya murigo uyu. Kenya isiwe nchi ombaomba. Kenya isiwe nchi ambayo watu wanalala njaa, kwa sababu ni aibu sana katika karne ya 21, miaka 50 karibu 60 baada ya sisi kuwa taifa huru bado tunalala njaa. That is
the shame of a nation that doesn't have a plan on how to grow its food. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo aibu tutapanga ili iondoke katika taifa letu la Kenya. The solution to getting cheaper food is increasing productivity, and we will be able to increase productivity by moving away from rain-fed agriculture to irrigation as you are doing here today. Tunajua ya kwamba kule chini ile mchele kidogo iko kwa mastore, wakati unapanga mikakati ya kununua chakula ya kupelekea walio na njaa, pia shuka huku mtukufu rais, pia tupate kitu kidogo kwa wale ambao wameka pesa yao kule kwa mashamba, tupelekee wenye njaa. Thirikari yenyitirire ati ndiagirire gucirithio itekuiguirwo tha ni undu wa thogora wa muturire tondu ina mweri umwe tu ofici-ini, na kiria ikoretwo igika ni kwarira mibango yayo na kumirunga na njira ikuguna a Kenya. Mimi nataka niwaambie our friends ya kwamba sisi tunajua vile ya kupanga maneno. Sisi sio kama nyinyi. We are beginning the process to bring down, not as a matter of politics, ama short term. We are looking at having a permanent long-term solution to food production in Kenya. Patia William Ruto na sisi nafasi tuunde hii uchumi, kwa sababu na wewe hiyo kazi unafanya ndio kazi yako. Makosa uone ile ulikosea, anza kukosoa sisi kwa yale ambaye tunafanya. Yale mlifanya na serikali ya Jubilee, hiyo unyamaze, kwa sababu wewe ndio ulichangia. Demu ya Thifa yakitwo na muigana wa ciringi bilioni 7.8 iri na wari wa kilomita 1.1 na uraihu wa mita 40 mwena wa Rukenya gicigo-ini kia ubunge kia Gicugu. Itanya riayo ni kuongerera wari wa migunda ya mucere kuma eka 25,000 nginyagia eka 35,000. Gerifotera Inooro TV Jitagwo Waweru wa Nyambura. Amin Mohamed Ibrahim niwe munene wa ruhonge rwa uthuthuria na riu aroya ithenya riu thutha wa George Kinoti gutiga wira. Amin uria utungatite ruhonge-ini rwa borithi kwa ihinda ria makiria ma miaka 30 akoretwo ari munene wa maundu ma thiini ma ruhonge rwa borithi na anatungata ruhonge-ini rwa DCI. Haron Njoroge wa Maina niwe ni riboti ino. Kuhetukira notithi ya gatheti ya thirikari ya muthenya wa ira, President William Ruto ni anireire Amin Mohamed Ibrahim ta munene wa ruhonge rwa DCI thutha wa commission ya utungata wa borithi kiumia giki guthurima andu 10 hamwe nao Amin aria maranyotagira giturwa kiu kiria kiriga gutigwo utheri thutha wa George Kinoti gutiga wira. Amin aigirire ruhonge-ini rwa borithi miaka 33 mihituku ari cadet na atungatite ikiro-ini itiganite ta gutuika munene wa ruhonge rwa DCI itaro-ini cia gatagati ka bururi ithuiro na Rift Valley. Mwaka-ini wa 2004 agithie ofici nene cia DCI ari munene wa ruhonge rwa uthuthuria, na riria bururi wagumirwo ni mbara cia githurano kia mwaka wa 2007 niwe watongoririe uthuthuria wa ngahiha, njuragano na uthukangia wa indo uria wonekire gitaro-ini kia Rift Valley, na ona agituika muira cira-ini uria wangetheire uria wari munene wa borithi hindi yo Hussein Mohamed igoti-ini ria ICC, na mwaka-ini wa 2019 agituika muteithiriria wa munene wa borithi akirugamirira ruhonge rwa Matharaita, na mbere ya gutuika munene wa ruhonge rwa DCI arari muteithia wa munene wa borithi akirugamirira maundu ma thiini ma ruhonge ruu rwa borithi. Iko sawa Kiambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, Amin ari umwe gatagati-inĩ ka andu 10 aria mathurimagwo ni commission ya utungata wa borithi kuihuria ithenya ria munene wa DCI, nowe tu hari 10 acio waririe na andiki a mohoro na agitariria mwihoko wa kuhotana na gutuika munene wa ruhonge ruu rwa uthuthuria. My expectation is that I'll be the next DCI. Yeah. What will you do in the event you select the next DCI? Well, mine is basically to give strategic direction to the directorate and how I should see how I can
operationalize the political manifesto of our Kenya Kwanza government. Rũhonge rũu rwa DCI kũhetũkĩra mũtambo wa Twitter nĩ rũtũgĩrĩtie kwamũrwo kwa Amin rũkiuga atĩ ũũgĩ na ũmenyo wake wa ihinda iraya mawĩra-inĩ ma rũhonge rũu nĩ kĩguni kĩnene harĩ ũruti wĩra waruo. Ona Commission ya Ũtungata wa Borithi nĩ ĩtũgĩrĩtie kwamũrwo kwa Amin. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Maafitha borithi nĩ mathiĩte na mbere na kwenjera makĩria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kũragwo kwa mwonjoria kuma kaunti ya Kiambu George Mwangi ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekire ũcinĩtwo na acid na ũgateo mũtitũ-inĩ wa Keni. Maafitha a ũthuthuria nĩ matabanĩtie abirigiceni mũtitũ-inĩ ũcio ũndũ ũmwe na nyũmba ĩngĩ ya Mwangi ĩrĩa mwena wa Thika kũrĩa mũtumia wake Gladys Chania araikaraga. Jega wa Bui nĩwe na riboti ĩno. Muthenya wa kerĩ thutha wa ndeto ĩgiĩ gĩkuũ kĩa George Mwangi kumbũka kĩrĩa mũtumia wake Gladys Chania ũrĩa nĩ mũteti kaunti ya Kiambu agwetanĩtio nakĩo, maobitha ũthuthuria nĩ mathiĩte na mbere na kwenjera makĩria ũira na indo ciothe iria ciahũthĩkire njũragano-inĩ ĩyo. Ona kũrĩ ũguo, mĩhang'o itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mang'u kũrĩa Mwangi araikaraga irathiĩ na mbere thengia wa ciũria ngoro-inĩ cia aikari ciĩgiĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩko kĩu. Arĩa marowaine na Mwangi maugĩte ararĩ mũthuri mwendia andũ na mũhoreri. Huyu Mwangi anakujanga unaenda hiyo tu. Ndamuonete mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ na tũkĩgeithania nake na tũgĩhĩtũkana agĩthiĩ na niĩ ngĩũka na ndiũĩ ũru wake. Ndiroka ngakora arũgamĩtie ngari harĩa ngamũgeithia kana we akangeithia na ndararĩ ũru na mũndũ. No ona kũhana ũguo teingĩ mena ũcamba wa kwarĩrĩria ndeto ĩno, aingĩ magĩciaria na mĩhehu, amwe ao makiuga Gladys Chania ti kaingĩ aronekaga mũciĩ wao mwena wa Mang'u kũrĩa maobitha borithi maugĩte nĩkuo njũragano ĩrahanĩkĩire, amu nĩ mararĩ na mũciĩ ũngĩ mwena wa Thika. Gũkũ nĩ Gladys ũikaraga na mũthuri we nĩ arakoretwo agĩũka last week tondũ arĩ na mũwako haha thutha. Ũhoro wa thĩna wothe niĩ ndiũĩ, ona akĩoneka ndaronekaga mena thĩna wothe. Jirani mwema sana, ona no wende gũikara nake. Tarĩu akĩambĩrĩria nyũmba ĩyo kire nginya gũkũ gwakwa akĩhoya banga nĩguo akaga naguo hau agĩtema kamũtĩ karĩ hau. Ndimũĩ ũguo. O maobitha borithi nĩ mahũngĩte mahũri mũtumia ũkũrĩkanĩte ta Lucy Muthoni gũkĩrĩkana mararĩ na thiriti ya wendo na Mwangi, na oho ararĩ mũkombori wa imwe ya nyũmba cia Mwangi. Ũthuthuria-inĩ ũyũ borithi marageria kũroreka ũiru wa wendo na ngucanio cio tonga no cikorwo arĩ cio ciracũngĩrĩirie ekwĩrwo kũgera Mwangi ngero. Igũrũ rĩa ũguo borithi no maretha mũruti wĩra nyũmba-inĩ ya Mwangi ũrĩa ũrerĩkana arakoretwo amũrutĩire wĩra kwa ihinda iraya, na angĩkorwo muoyo no akorwo na ũira ũngĩteithĩrĩria ũthuthuria ũyũ. Na nĩ tũiguĩte ruo mũno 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 nĩ Mwangi gũthiĩ tondũ twarigwo akuake, tondũ akĩrĩ ũru na mũndũ ndekanyamũ ka mũndũ ahutagia tũkarigwo akuake. Ndiũĩ ũrĩa aragĩikia na kũu kwao Mang'u. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Bui. Kũrarĩ na mũhatĩkano wa andũ magĩtharana ũteithio wa irio itũra-inĩ rĩa Embu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo ũrĩa ũraheanagwo nĩ mũmbunge Onesmus Gogoyo ũnyitanĩri-inĩ na mũnini wa Commission Patrick Mwangi. Atongoria a matũra marĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu nĩ morĩtie thirikari na ikundi cia wendi mwega ciongerere ũteithio wa irio tondũ andũ arĩa maraũbatara maya gũkorwo marĩ aingĩ gũkĩra arĩa marecirĩrio. Mũbango wa kũheana ũteithio wa irio itũra-inĩ rĩa Embu kaunti-inĩ ya Kajiado ũgũmĩirwo nĩ icanjama cia mũhatĩkano, o mũndũ akĩenda gũthara mweke wa kũrĩra ng'aragu na arĩa matukũ merĩ, ũndũ ũrĩa ũcorete mbica ya ũriku wa marũrũ ma ng'aragu kaunti-inĩ ĩno. Thirikari itũ imenye
nitwaciamukira wega na niturenda kuheana na njira gite no ndirageria kumahoya ni undu wa andu aringi me guku Kajiado North na population area ekuo tondu ino niyo sub county ina andu aingi ni kumahoya matuongerere irio. Aikari matanyihiire 250 nio meguteithika na uteithio uyu indi munini wa commissioner gicigo-ini giki kia ubunge Patrick Mwangi anyitiriire ati andu 5,000 me ugwati-ini makiria wa kwatikwo ni ng'aragu na twina maona kunyitanira na wahisani wema aria makanitha na organizations ya NGOs ni meguthi na mbere na gwetherera irio ingi nigetha andu aitu matikaye kuninwo ni ng'aragu. Kaunti ya Kajiado na ya Narok ni kumwe kuria ng'aragu eitikite na njira nene na gutiga mahiu maingi makuite na mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi uria waritie akiheana uteithio wa irio kaunti-ini ya Narok augite thirikari ni ihotorete gutigirira gutiri mundu ugukua kumana na ng'aragu ino. If you can contribute to the kitty of family relief, of famine relief, whether it is 10 shillings, 100 shillings, in whatever way, you will be saving a life. Mubunge wa Kieni Njoroge wa Inaina oritie thirikari irumaniririe uteithio uyu kuona aria marabatara irio ici ni aingi na kinini kiria maragairwo no gia kumatirithia matuko manini. Tuge na ginya long term solutions ati kaundu gaka ona kugikagia riua ringi tutigakahitukira tutige kudepend na rain fed irrigation. Ona ithu tureciria twagia na mai na twagia na mbura njega andu aitu tigũta na tithayo ni megucoka migunda na bururi ni gucoka kawaida hari orari ithe tuheyo mahoya mambura nayo riua tari ringi goka ringi tukorwo turi na miswanda miega twikirite mijandala miega ya kurehe maina. Akiheana uteithio itũra-ini ria Mũricho Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, gavana Kiarie Badilisha augite makiria na uteithio wa irio thirikari nene ni ibatie nyitanire na thirikari cia kaunti kwambiriria kwandandura na kwarahura tabarira cia urimi wa mai niguo kuongererithia magetha na buthi wa irio matuku meguka. Tondu tutirathama guku ni kugwitu ri twetereire wagoka gutwikirira mai githe tindu twaguo gwikirira mai na tondu ni muratucagurire na muratwira tucenjie riu no nginya tucenjie guku mai no nginya manjie gutherera. Akenya matanyihiire milioni 4 nio mangetheirwo ni wagi wa irio. Ngiribotera Inooro TV Gitu Wangari Maria wa Muigana. Ukinyeria thaa thita cia utuko wa umuthi angikorwo ndugukorwo wandikithitie raini yaku ya thimu ndukuhota kwaria gutuma ndumiriri ona kana kuingira nera-ini anayo ni amuraini iria ciothe itandikithitio ni ikuhingwo. Mukano uyu uheani uria ruhonge rwa ukinyaneria rwarutire kabuni cia ukinyaneria urathira thaa thita muingi ukibatara kwandikithia raini niguo thirikari ihote kuhurana na wikinae wa uhorania wa mbeca hamwe na woici kwitukira thimu. Muthia ihinda ria mieri 8 riria ruhonge rwa ukinyaniria rukoretwo rurutite kuri Akenya mandikithie raini ciao cia thimu rirathira thaa thita utuko wa umuthi na raini yothe itegukorwo yandikithitio mwene nde kuhota kumihuthira ringi kuhura kana kwamukira thimu gutuma kana kwamukira ndumiriri ona kana kuingira nenda-ini. Riboti ya ruhonge rwa ukinyaniria ya thiku 2 hetũku yonanitie ati bururi-ini kuri na raini cia thimu milioni 64 na 700,000 no raini milioni 53 na 200,000 nicio irakoretwo ciandikithitio, raini milioni 11 na 500,000 igakorwo itandikithitio. Nilikuwa industrial area lakini nimetoka huko last week on Friday. Sasa leo nimekuwa free kwa nataka line zangu zishughulikiwe. Nimetoka Kiambu na huko line hazisongi. Paka nikasema kwa sababu niko na shughuli huku nikuja nifanye shughuli zangu huku za hizo mambo za line. Kabuni ya Safaricom iri na raini makiria ya milioni 42 yandikithitie raini milioni 38. Kabuni ya Airtel iri na raini milioni 17 yandikithitie raini milioni 13 na 400,000. Riri kabuni ya Telcom iri na raini makiria ya milioni 4 na 500,000 yandikithitie raini milioni 1 na 800,000. Process ni ukija tu hapa na ID, kuna maagent wako hapa nje wanakusotra hapa nje kama uko na original ID.
muingi ukihanyukania na mahinda, atongoria a rugongo rwa bururi hamwe na aikari maroria thirikari ya berugamie mubango uyu wa kuhinga raini cia thimu, makiuga thimu icio na raini nicio aikari ya gitaru kiu marehoka kwamukira uteithio wa kuhurana na ng'aragu iria imagumeire. The people that are affected with the drought live in far villages and centers far from any customer service centers where they'll be able to update their registration. Kabuni cia ukinyaniria ta Safaricom irathie na mbere kuria muingi witikire kwandikithia raini ciao ona gutigarite mathaa manini. Ruhonge rwa ukinyaniria rwarutire mukano uyu wa kwandikithia raini cia thimu kiambiriria-ini kia mwaka rukihuthira watho na mitaratara ya ukinyaniria na mohoro wa mwaka wa 2015 ari njira ya kuhurana na uhuthiri wa raini cia thimu, gutafania wikinai na andu kuiywo mbeca kuhetukira thimu, utoi na uhorania wa mbeca. No muingi ugitetia mukano uria warutitwo wa mweri wa kana, na hau niho muthenya wa muthia wagathikirwo umuthi utuku. Kenya ndiri ika mihango-ini ino ya kurungaria ruhonge rwa ukinyaniria wa thimu gitaro-ini giki, niamu ona bururi wa Nigeria uri na raini makiria ma milioni 200 cia thimu ni wirigite kuhinga raini milioni 75 mweri wa gatatu mwaka uyu. Bururi wa Zambia ni wahingire raini milioni 2 cia thimu. Bururi wa Tanzania mwaka muthiru mweri wa mugwanja ni wahingire raini milioni 18 cia thimu, na bururi wa Ghana uri mihango-ini o ta ino ya kwandikithia raini cia thimu. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njuruge wa Maina. Hau niho tukwamba gutirihira akwamba kuhumukira oro hanini aikorwo rukiandikithitie raini yaku umenye kuma rucio tutingihota gukunyita uguo riria we ona ni umuthi thaa thita kwanja niguo ndirarikanire John Katawa Njohi gatwamba tuhumukira oro hanini tugicokereria twina mangi maingi na tugicokereria aikari ya itura ya Biri Gicugu kugumirwo ni guoya wa andu kura na maticokaga kuoneka. Uri umwe wa aria marenda kugura brot mwaka uyu wena ciringi 629 no uigithie thini wa Havana Estate na Kuru Phase 5. SMS brot kuri 20321 kana uhure 0725 00022. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 1,300. Watu wote wenye mnasikiza kwa radio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki, mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Mwathani Ngai wanyu ni wori mumenyagirira. Onawe Ngai ni akuwe. Na Ngai niowe nja ya gwaku. Na Ngai niowe kirathimo gyaku kuria kiri. Taukirwo ni roho rohetwo ni Ngai mukumbi ti wa guoya ni roho wa gutumogie na uge wa ngoro. Thabatu ino ya tariki 16 wa 10 mwaka uyu ni tunyitanira na kibindi kia rurumuka twamukira kiugo githeru. Jehova Ngai wa Israeli kuma muthenya wa umuthi ni akuheana uhotani na thu ciaku no nginya icoke thi. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainikiririe kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies?
try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Wegwatire broti ya 50 by 100 mwena wa matu na 149,000 shillings only. Broti isi si dakika 10 tu kuma tauni ya matu. Aguthie kuna broti isi ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Ni undu wa ku book site visit aliana wa boy 0717500100 kana waliana wa moyo 0740333888 kana utuserera ofisini ito ya Thika Town Maisha Heights. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Turakurugira ngurwe niyo pork chops na ngima, hena mboga ya managu tukumikira cream, soke turigie na kajuice ka pineapple na orange. Chef, tutekeria turie. Karibuni sana. Ndio shamatia. Ndio si sawa. Unakwagiriye. Hii kabisa. Orege tugacokereria tugithii na mbere. Minister wa ukui uria urehera James Amasheria ni oretie ateti aria marari moho-ini wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance mauthire githomo gia githurano kia mwaka uyu kuruga mahitia mao ma uteti-ini na agikorwo ni marenda kugacoka iturwa-ini mwaka-ini wa 2027 makiaria mathiko-ini ma Paul Kihara ithe wa uria urari mubunge wa Mathioya Peter Kemari atongoria aria marahotirwo matongoretio ni Kanini Kega Nduati Ngugi na Kebi Gitura ni metikanitie ati ni hari bata wa kuiguithania bururi wa gema niguo hote gwitia mawega thirikari-ini no uri hamwe. Dad was not just a dad to us. He was a special man to us. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma ithe ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Mathioya Peter Kemari nĩrĩo rĩa mbere ya ateti a mwaho wa Jubilee kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri macemanĩtie kĩng'ang'a-inĩ kuma rĩrĩa gĩthurano gĩatabanirio na mahũthĩrĩte kĩharo gĩkĩ gũtarĩria kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩacũngĩrĩirie mahotwo thengia gũkorwo na icoka cia thirikari mwena-inĩ wao. Ndereti ĩno ĩratitimũrirwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatanga Nduati Ngugi ũrĩa ũnyitĩrĩire atĩ marĩ na mĩeke mĩarie ya kũhota na ende aria mathukĩirwo wĩra wa gũtongoria kambĩini cia Raila Odinga gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩo mena ciũria nditũ cia gũcokia. Twaruta wĩra ũcio wothe nĩ twokire kũmũhoya wĩra, no unfortunately tũtiaheirwo wĩra. Koguo nĩkĩo ũraigua mheshimiwa Kembi akiuga twĩ forma, no ti inyuĩ mwahĩtirie. Twĩna Moses witũ wĩtagwo Kanini Kega, nĩwe watũrire na gũtũtwara Canaan. Koguo Kanini woka haha nĩ ũgũtwĩra Kemari Nduati Kembi agire gũthiĩ Canaan nĩkĩ? Kanini tiwe Moses. Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe Moses. Uhuru aratutwarire aratukinyia na aratuthondekera nginya barabara irathondekwo nĩ waziri haha. Ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega na minister wa ũkui manyitĩrĩire atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩatiganĩirie President Uhuru Kenyatta thengia gũtaũkĩrwo wega nĩ mũrũgamo ũrĩa warĩ na mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Gũkorwo Kanini Kega ũmũthĩ endaga gũkorwo arĩ mũmbunge wa Kieni. It was very simple. Okurugama juge Uhuru gutiri undu ekite ma ukiruraga na nirona rami no ndugame juge Uhuru gutiri ndekete ekite, but I chose to say the truth. Ona korwo no gicokerwo rucio Uhuru ndutingimukana na tutingikana barabara iria ekite atia ekite. I started the race. I'm among the 4 who finished the race. Na kiuni kirathimo kirere muno twaheirwo ni Uhuru wa Kenyatta. Koguo tuge ati tuthi na mbere
support family no toguo muthuri augire haha tondu thirikari ino irariho itu irari ya development and peace. Gukiri uguo maugite mari na mwihoko ati thirikari ya President William Ruto ni gutigirira tabarira iria President Uhuru Kenyatta ambiririe ni ciorwika amu ciarongoreirie kurehe uthii wa na mbere matura-ini matiganite guku bururi-ini na makiria gitaru-ini gia gatagati wa bururi na marori aria me gaturu-ini thirikari-ini no macihuranire. Riu ari Moses haria makinyirie no amaringirie kuu kungi kanini niwe Joshua na ni wega ukure ha turi arata tukimari ni murata witu na ukithe tondu murata wake tiwira wa arutire thiini wa thirikari ino mwina President Uhuru Muigai wa Kenyatta varavara ciakitwo ngwenda kuhoya Ngai undu umwe tu to Ngai ni atu ithuothe na bururi ni witu ithuothe ati barabara teno ya mau urathimite ne kabia gwakwo ati ni kurika tondu gia kurika then it means some dreams have been shattered. Tigani wonjoria wa uria rwatigirwo ni Uhuru wa Kenyatta ri uguo mweshimiwa Kembi augari gutikiro tugiatigwo nakio tugiatigwo na siasa tu kira gitagwo rhetoric. Leo farano yathire mau ri mundu ariuma haha wathie muona uyu ukarikiria Rimuru andu etagwo Gataka wathie muona uyu ukarikiria kwa Munini Kega gwitagwo Ihururu utari na problem. Minister wa ukui riu amerite ati magiriire kurongoreria wathi wao mwaka-ini wa 2027 tondu nirio mena mweke wa kurunga mahitia ma githurano kihituku indi amaririkanitie bata wa gutia thirikari iria iriho kahinda-ini gaka na kureka irute wira ikirungagwo mahitia na njira na itio. Uteti ni uteti no maendeleo ni maendeleo na maendeleo moka na ki na thayo tutinga thayo twinayo ri twinaguo ri tutigire ha turi umuthi. Ngiribotera Inooro TV kuma kia muturi mathio ya kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Gicagi kia mbiri gicugu kaunti ya Kirinyaga gikoretwo na ihoru na gwithikira ni undu wa andu kuura na njira ciina kiriga hinda-ini ria miaka 20 kuratwika andu makiria ma 10 manora na maticoke kuoneka ringi. Inooro TV ni icerete gwa family inya iria itariirie thabari ya gwetha andu endwa ao aria mathire na maguru na matigana gucoka. Wanjiko wa Kimani eno horo cio makiria. Kuu ni gicagi kia mbiri gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga na thiu cia andu aingi guku ituire na maithori na ihoru ni undu wa endwa ao kura na njira itaramenyeka. Gukinyeria riu makiria ma andu 10 ni morite angi nginya kwa ihinda ria makiria ma miaka 15 na matigaga thutha ciana ciao na angi mawira manyotagirwo ni andu aingi itura-ini riri. Guti mundu abotaga gutariria tondu mundu aumaga ugu akathi akora na akora no tutimenyaga ni ate kuthiaga na mbere twana metha na tuturaga twethaga twanoririria thirikari ni oi andu amanethwa njoeni andu amanethwa mutitoni andu amananirirwa na niturigagwo muno nikakuthiaga te na mbere tondu andu ni moru na ni moraga na guti mundu abotaga gutaririkia tondu tariu gatagati ka andu acio monde morite ugithikira history ya mole mundu rionekete no mundu omwe. Tariki 25 mweri wa kenda mwaka wa 2005 ni muthenya utakariganira kuri family ya Moses Ndambiri riria mwana wao wa muiretu orire na riu ni miaka 17 o mamwetagirira agitira wa kuthie nde nyumba ni twaimire twekora murango ria wa kuma na nja ni mubingure tukiuma tukiona kweli murango ni mubingure tukithika bingo kange gaguthi na kuria kahwaini tugikora niko ni kabingure riu tugicoka nyumba tukiambia gwicurania adi. Family no itaririe mwana wao ndahiteirio kana agacongoirana na mundu na kiria atigire na thutha ni kana ka rukenge karia makarerete na gutuika mundu mugima. Riria mamwiciria macokaga na thutha na kurora mbica ciake o makimuhoyagira o kuria angikorwo ari ahutio acoke na mucii niguo macokwo ni thayu. Koguo nie ndingimuria o kuria angikorwo tondu tutiaritanitie nake angicoka guku mucii amwarwa ngina ni magakena tondu maturaga na kiana maithori ni magire na micii othe tuturaga banethe wake na kana kau
tuliraga na turagia kaya thire na kumya ke oyo nde kumina kindu tutari twegwe kinya riake kana tukerwa ni mundu nionete ku kana nionekete ku kana ku twatiganire nakio akiria na kinywa na gituika ne guthie toro rigo tuko niguo mwari wa nyina tukagiria tondu kana gakari kanini kana kawatigire kari kana kanini na magikomaga nyombe mwana mwari wa nyina witagwo Mangiriti wa Ngeci rigo tuko niguo kire agioka agitwita agitira wa kuthie erwirwe witagwo Nyamindi tugiciria no gukorwa pengine athiete agaikia rũĩ nĩ marakara arĩa ithuĩ tũĩ mari moimĩte kũ tondũ gũtirĩ mũndũ mahinganĩte nake gũkũ mũciĩ. Rĩu kumagia hau arĩkia gũtuĩka Nora nĩ twathire tũkĩribota na twaribota tũkĩambia kũmwetha. Kuri mwaka wa 2000 nĩrĩo ihoru rĩaingĩrire mũciĩ wa Jerry Muthoni ũrĩa mwana wake warĩ mũrutani orire gwĩtuĩka atigire era famĩlĩ yake athi kũgĩra mũcara taũni-inĩ ya Mũtũgũ. Athomithia kũu mũthenya ũcio wa mwico onirwo kĩa Mũtũgũ na agĩtuĩka Nora tũkĩmũcũtha agĩtura. Tũgwe kĩaba kĩingĩ mũno nĩ wathomi witũ ũguo orire nĩ twamwendete mũno tondũ ona thire without notice twaine musarathi kuria no twine musarathi kuria ndacoka gucoka ringi nginya umundi tutetwamona rungoro cito ni kwana kithaga thoko muno tondu nditugaga kaba tungionire mwiri wake tuthike no tutiona mwiri wake ni nacerirwe muno agicerua kundu kwingi muno na ndoneka. Family no yanoha thabarĩ ya gucaria mwendo wayo nginyagia gĩcũa-inĩ kuria nĩ kumwe anathomithia no matanya mao makiringa ihiga kuona matiamonire na rĩu nĩ mĩaka 22 o mamwetereire. Na agĩtũma ndi Mombasa kũu tondu nĩ kwathomithagia ngĩciria na mwanake wa Mbogo no kwandĩkwo athire kuona andũ make me kũu Mombasa tondu nambĩte kuthi warimũ kũu na ngĩthiku na ngĩmenya andũ acu make mũtumia ũcio wake tũkĩmenyana na gũgĩtuĩka mũndũ ti mũthiĩ kũu no arogwo kũ mwena witũ na agĩcũthwo agĩtura nena mĩaka gakundi nginya rĩu tũtirĩ twamenya tũraga kũ kana nĩ kakuire tũtiũĩ. Esther Jedaida nake mũrũ wa nyina orire mwaka mũhĩtũku mathainĩ ma kĩroko thutha wa gũtiganĩra nĩ gũthiĩ mũgũnda no ndagĩka nini akĩmũhũrĩra thimũ nĩ gũcenduka no nginyagia ũmũthĩ ndarĩ acoka. Sasa ikawa masaa ya saa 6 hivi ndio akaniambia yeye anataka atembee tu afike tu hapa barabara ili arudi. Mimi nikamwambia enda. Sasa hiyo wakati wenye alienda hakurudi mpaka wa leo. Ningependa tu kusaidiwa kama kuna mtu anaweza kuwa alimuona. Hiyo wakati akipotea alikuwa na slippers za blue na longi ya black na vest ndani ilikuwa ya black tena na shati ilikuwa ya maruni. Oitura-inĩ rĩrĩ rĩa Beri, Susan Gicobu aratarĩria ũrĩa mwarĩ wa nyina wa hakuhĩ nake mũno orire marĩ airĩtu anini na mũririkana no kĩrĩro rĩu ĩkĩrora mĩaka 20 kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩyo tũtũragwo na gĩcayo tũkĩũragia tũkona mwana witũ kũ orire kũ rĩu niyo ndengeciria boro wake njigaguo takandengĩrĩra methori mwathani kabongeririkana wa mwana witũ agacoka tukamwona kana tuikague mwathani na acokire thiini wa gĩikaro gĩkĩ gitũ tondu tukoragwo na gĩcayo igũrũ rĩake. Nĩ ũndũ no twĩkĩraga wasiwasi mũno tondu ona mũndũ angĩciria cere bandũ rĩngĩ ataribotete athire rĩngĩ ararĩrĩre ataribotete andũ nĩmagiaga na akiri cingĩ mũndũ na arorire. Family ici ciothe iratarĩria atĩ metĩkĩtie andũ ao me muoyo na okuma njera na mocarĩ nĩ mahungurĩte magĩcaria andũ ao arĩa maroiga matũmĩte itũra rĩao rĩtuĩke rĩa kuonererio na kũihũra ihoru. Aciari yake no mamwetagĩrĩra na no tũmwendaga na angĩkorwo kuhanda angĩkorwo arĩ ona tũmenyithie kanetane ithuĩ no tũmenye tũkene mũno tũrĩkĩtie kũmuona na tũkamenya kũrĩa arĩ tũkoragwo na mwĩhoko ndarĩ akua tondũ tũtirĩ twaigua ũhoro wa gĩkuũ gĩake tũtirĩ twaigua mũndũ akĩanĩrĩrwo
na tũngĩigua ũhoro wa mũndũ agĩtuĩka nĩonekete nĩtũgeragia ũrĩa tũngĩmenya tũmenye nĩ nũ. No ngũtarĩra andũ kuma 10 na kĩndũ arĩa moru ndĩngĩtua gũtarĩra korwo no tũbange tarĩ kũthiũrũrũka na mĩciĩ o mũciĩ nĩ andũ aingĩ arĩa morĩte. Rĩu kĩũria kĩao kũrĩ endwa ao kana kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo ũmonete macoke na mũciĩ nĩguo ngoro ciao igĩe na thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na tũgĩcokereria cemania na gĩkundi kĩrĩa watho wa kũigua ũtaritũhagĩra wĩra wao wa gũthambia ngari mwena wa Diani. Uri umwe wa arĩa marenda kũgũra broti mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Kuru Phase 5. SMS broti kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Ndũbatiĩ kwĩgũmĩra kũgũra mũgũnda nĩ goro. Wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na cash offer ya ciringi 300 na Vuka Land Limited. Tũrĩ Nakuru City, Jogoo Center, ndagĩka 20 kuma Nakuru Town na mita 100 kuma Rami. Broti ici ciĩna maĩ, thitima, thukuru, thibitarĩ na matũra marĩa marigicĩirie nĩ matheremu. Vuka Land Limited nĩ ĩrakinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kwĩgĩra na broti. Tũhũrĩre thimũ 0717-127679. Vuka Land Limited, your choice for a home. Niliacha nyuma wakitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Grade Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Ugende kale thithi no ene. Na niwe ranyitirwo kiya matomoko. Oi kale tiranda me afakira tene. Ina cia kutokarigere yako. Morife wa ndori yako. Takorehe kuri aya. Aya nĩ ya. Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ nĩ Salama, kwĩna address ndagĩka 15 kuma Thika Town, na broti ici thitima na maĩ cirĩ haha hakuhĩ, na tũrendia na thogora wa 650,000. Tucerere ofici-inĩ citũ Ruiru, Eastern Bypass, Capital One Plaza, first floor. Kana tũhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tirigote. Na tugacokereria rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere thothaitĩ ya arĩmi ya Gĩthũngũri ĩrĩa ĩramataga kauni ya gũthondeka iria rĩa Fresha nĩarĩkithĩtie baita ya ciringi bilioni 1.1 thengia ya ũritũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Rĩu o mũrĩmi ũtwaraga iria rĩake kambuni ĩno nĩekwamũkĩra njoherera ciringi 2 harĩ o rita, na memba nĩmekũrĩhwo ciringi 1 na mang'otore 5 harĩ o cia. Charles Gĩkuga Kariuki nĩwe ĩno riboti ĩno. Amemba a thothaitĩ ya Gĩthũngũri arĩa nĩo ene kĩganda gĩa Fresha nĩ matabanĩtie mũcemanio wao wa o mwaka nĩguo kũhĩtũkia mwerekera wa ũrĩa ũtonga wao wa bilioni 3.9 ũkũramatwo. Nayo ĩrongerereka kuma 8.1 billion mwaka-inĩ wa 2020-2021 nginya 9.3 billion mwaka-inĩ wa 2021-2022. Wongerereku ũcio nĩ ta wa
1.1 billion. Thengia ya moritũ marĩa makoretwo makigerera, arĩmi aya nĩ mahotete kuongerera iria rĩao kuma lita milioni 81 mwaka mũthiru nginya lita milioni 87, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie kuongerera ithũkũma rĩa kambuni yao na ciringi bilioni 1.1 mwaka ũyũ. Iria rĩa gĩthũngũri mwaka ũcio ũrathirire kiro ĩrakinyirie ciringi 47, ũngĩongera ciringi 2 twaheirwo bonus na tondũ hĩndĩ ĩyo twakĩgũragĩrwo 45. Tukĩciragia ũhoro wa gũthi kwendia na nja, tũtiambĩte kũhũnia iria rĩrĩa Akenya marenda kũnyua, na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtigithia Akenya iria tũthi tũgethe thoko ĩngĩ na nja, no nga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo na iria rĩingĩ tũthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngĩthi gwetha thoko na nja. Rĩu arĩmi 27,000 nĩ mekwamũkĩra marĩhi ma njoherera ya ciringi 2 harĩ o lita ya iria, na oho njoherera ya ciringi ĩngĩ 1.15 harĩ o share. Ahotire kwambatĩria marĩhi ma iria kuma Kenya shillings ciringi 41 na thumuni nginya Kenya shillings ciringi 45. Tutirarũgamĩra hau kuoneka kĩndũ no tũrĩmuongagĩrĩra. Na kuona thogora wa irio cia mahiũ ũkoretwo ũrĩ mũigua harĩ arĩmi marendekithia hamwe na mangĩ, society ĩno yanjĩrĩrie kĩganda kĩao gĩa gũthĩa irio cia mahiũ. Twakirwo kĩganda na tũtikegũmire tũthi kahora kĩganda gĩgũtũthondekera irio cia ng'ombe na thogora wa rĩngĩ. Tũtikũria kuongerera thogora wa iria toguo maratwĩrĩra atĩ nĩ tũkũhota kũgĩa na kĩganda gĩa gũtura irio cia ng'ombe. Icio nĩcio itũgũrũkĩtie. Engia ya moritũ marĩa makoretwo makigerera ũrĩmi-inĩ nĩ atĩ arĩmi aya nĩ mahotete gũkorwo makiongerera mũigana wa iria rĩrĩa mendetie society-inĩ yao, nayo society ĩno ĩgakorwo ĩkĩheo ngerenwa na gũtambũrwo nĩ kũramatwo wega na gũthondekera arĩmi baida thũgũrĩ-inĩ ya iria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ 15 mwena wa Ndiani kaunti-inĩ ya Kwale nĩkĩheretie meciria marĩa andũ aingĩ makoragwo namo megiĩ andũ arĩa marĩ na mawathe. Gĩkundi gĩkĩ kĩna ceceni 4 cia gũthambĩria andũ ngari o hamwe na nduthi, na gĩkoretwo gĩgĩtwarithia biacara ciao kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu. Thengia ya mĩhĩnga ĩrĩa amemba gĩkundi gĩkĩ maracemania nayo matirĩ mate mwĩhoko na mathiaga na mbere na kwĩhangia nĩgetha mahote kuona umatho wa gũtirĩra family ciao. Twarĩ mwandĩki witũ wa mohoro Lawrence Ng'ang'a wa Mongerataria. Gĩbaũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkũnyitaga ũgeni kũrĩ ĩmwe wa ceceni cia gũthambĩria andũ ngari mũciĩ wa Diani kaunti ya Kwale. Ũgũcemania na Hassan Zengo na mũrunawe Kenneth Omondi me mĩhang'o-inĩ ya gũthambia ngari cia customers ao. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ aya erĩ matirĩ ũhoti wa kũigua kana kwaria. Makoretwo makĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu. Kwa sababu the reason as to why I work with the deaf ni ili to empower one another, because most of us pia we are jobless. Okay, imagine tuna apply for jobs lakini hatupati. So ũritũ wa customers aingĩ arĩa matoĩ rũthiomi rwa ciĩko nĩ ũkoragwo arĩ kĩremithia harĩ biacara-inĩ yao. No ona kũrĩ ũguo o mekĩraga kĩo nĩguo mone umatho wa kũrũgamĩrĩra family ciao. Kwa mara nyingi huwa tu ni ishara tu simple kwa sababu ni ya kazi, lakini wakati mwingine kama mambo ni complicated tunahitaji interpreter. Wateja wageni. Sasa mgeni kama yule akija ameleta gari anataka aoshewe. Sasa huyu hakuna vile anaweza ongea na huyu customer wake. Sasa unless mpaka mimi nikuweko. Kusema kweli, hii kazi haijakuwa that stable, lakini ni kung'ang'ana tu na try ku budget, kujikimu kimaisha, because I have a family to feed. Haha mararuta wĩra na macini ngũrũ kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre na maguta ma betũrũ na ndithũrũ iria macini ciao citũmĩraga kũhũra maĩ. Matangi ma maĩ marĩa mahũthĩraga kũiga maĩ kwa ũingĩ nĩ mairwo na rĩu marahũthĩra mĩtũngi na ndoo kũigĩra maĩ. Na vile unajua hii kazi lazima tutumie maji, na hiyo maji tunahifadhi kwa tank, na hiyo tank ilibiwa. So
imekuwa tatizo kubwa sana kwangu. So hiyo imepoteza matumaini kwa the deaf, kwa sababu watu wanaona pia ni kama thamani yetu iko chini sana, we as the deaf. Na pia mashine pia niko nayo, nimeitumia kwa miaka 5, imezeeka, inatumia more expense kuirepair. Andũ arĩa marĩ na mawathe marenda kũhotithio gũkinyaniria iroto ciao cia mĩaramano handũ ha gũtũra marĩte rũhĩ nĩguo mateithio. Kama serikali ama well wishers wanaweza wasaidia wapate mashini ya kutumia stima, alafu hapo wadai wapate backup ya stima. Na pia we as the deaf, we've been having a self-help group yenye tuna contribute, we give contributions zenye zinasaidia with our small businesses. Gĩbaũ gĩkĩ nĩ kĩmwe wa indo iria igucagĩrĩria andũ arĩa methaga ũtungata wa gũthambĩrio ngari magĩkinyia haha na kwenda kũmenya nĩ atĩa ũrĩa andũ matarĩ na ũhoti wa kũigua mehangagia na wĩra wa gũthambia ngari. Handũ-inĩ ha Inooro TV Diani kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Ndogamano irarugametie kabuni ya utambio wa maĩ ya mutito uya ya guthira kurumirira mucemanio wa uigithanio gatagati ka urugamiriri wa kabuni ino muingio hamwe na bodi ya kuramata maĩ. Mucemanio uyu ukite kiumia kimwe kumarĩria gikundi Kenya na keigiriria githaka kia Badeas na guthukangia miferethi ya maĩ, undu uria wacũngĩrĩirie kabuni ino hathara ya mamilioni ma mbeca na gutiga aikari a icigo imwe cia kaunti ya Nyeri, Laikipia hamwe na Nyandarua matana maĩ. Akiaria thutha wa mucemanio uyu utafanirio mwena wa Nyeri, murugamiriri munene wa kambuni ya maĩ ya mutito augite ati ni marikitie gwikiranira ngirimiti ya mitaratara iria kuhuthika niguo kunina ndogamano iria irariho gatagati ka muingi na urugamiriri wa kambuni ino, na koria thirikari nene na ya kaunti citeithĩrĩrie kambuni ino kugacĩrithia motungata mayo. Ndituthukangiirie indo cia muigana wa makiria milioni 2 tutagutara loss ya 1 maĩ maria morite tondu miberethi ya hurwo igaita maĩ na no tukariha andu magwitwo Water Resource Authority government mone uria kambuni guteithĩrĩrio na ehote gukorwo ikiagirithia utungata wayo wa uheani wa maĩ kuria iheanaga maĩ. Oho ni oretie muingi uthie na mbere kurihira maĩ na keranira ati mirango yayo ya ofisi ni mihingure kuri mundu ungikorwo na kiuria. Wothe uheagwo maĩ ni kambuni ya mutito athie na mbere na kuriha maĩ na apuze mundu wothe uguka kumuhe information contrary, na mundu wo information yothe angienda oke wabici ndakarirai na kuheo ndeto na kuja. Umwe wa memba bodi ya kambuni ino augete ati betikere ikoretwo gatagati ka aikari amwe na urugamiriri wa kambuni ino ni cia weyendi kuona marenda gutigirira kambuni ino ni yaharagana. Maĩ maya ndimwire twambiririe tu twambiririe kuigiriria mundu gwake mucii, and ever since maĩ macio matire magĩa na thĩna. No ria father manu atwikire ati ni araritaya hau niho maundu mambiririe gwikate. So for me nino njugire ni uhoro wa succession. Mwena-inĩ wao aikari acio maugite ati mena mwihoko wa kuheo maĩ hatari na ungumanio wothe ni kambuni ino. Ni turamenya iria ni siasa irikuo na ni ite iraruirwo ni undu wa mbeca. Ithuĩ turenda maĩ, ithuĩ tuti andu ana gukuru wa soni matire na ndeto icio. Ndeto ire na mwena uri. Kambuni ino ya Moasco ni ibataire kuheana maĩ kundu guothe kuringana na uhoti wayo. No haria matari no uhoti ri maĩ matingigikinya, no tondu mena uhoti ri ni makinyitie maĩ nginya na gukienda, na kwoguo ri ni mabataire kuheana maĩ. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wambui wa Kabura. Na tugicokereria ikereka-inĩ rĩa kerĩ rigi ya ngundi gũtabanĩrio kaunti ya Meru. Uri umwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate Nakuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Riu no wigwatire rwimbo ruru rutuike rugambi thimu-ini yaku na njira huthu. Hihinya
star 811 star 277 hash na ndukariganirwo Inooro ni mucii wa aini othe. Reke tuguthuke nginya kuria iharo-ini timu ya ngundi ya mboto cia mbirarũ nĩtongoretie ikereka rĩa kerĩ rĩa mbĩtĩka ici rĩratabanĩrio kaunti-inĩ ya Meru yumĩtwo thutha nĩ timu ya borithi. Timu ya Meru ĩrutĩtwo ikereka-inĩ rĩa semi-finals, kochi akiuga kũhotwo gũkũ nĩ wagi wa mbeca cia gũtabania meharĩria na njĩra ĩgwete. Wagi wa mbeca noguo watũmire timu ĩno yage kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mbere iria ciatabanirio mwena wa Kitale. Na gũkĩrĩ ũguo, athaki a timu ya Meru maugĩte mena mwĩhoko wa kũhotana ikereka-inĩ rĩa gatatũ rĩa mbĩtĩka cia ligi ĩno. Game ya leo ilikuwa poa. Nashukuru God nimeperform, but bado sijafika mahali nataka. Boxing inakuanga you hit and not be hit back. Hiyo ndio inakuanga sheria, ndio win game. But nashukuru game ya leo ilikuwa poa. Nimecheza venye nilikuwa nimeplan na nashukuru God. Tuliweza kufika tu semi-final. Na ukiona unaweza toka preliminary mpaka ufike quarter, ufike semi-final. Inaonekana tuko wapi? Tuko mahali. Ile tu kitu tumekosa ni hiyo support. Tukipata support tunaweza enda mbali. Mimi na believe Meru kuna talent. Utapata kwamba pia wao watakuwa na umaarufu kama wale wengine na challenge itakuwa. Ni kweli timu ya Meru iko chini kidogo, lakini wakipata hiyo kama hiyo nimesema governor wa Meru akisupport hii timu, wao wakienda michezo yote, utapata kwamba pia wao watakuwa na ule umaarufu wa kushindana na wale ambao wamezoea. Wale viongozi wako huko kidogo wajitoe kusaidia vijana wale ambao tunasaidia kama vile ninasaidia. Lakini naamini kwa sababu tumepata serikali mpya, brother Ruto nafikiri anaelewa kwa sababu kwao kuna wakimbiaji na anaelewa na mambo ya sports. Ruto anaweza tengeneza nchi kwa sport ikakuwa mzuri. Timu ya mufira wa maguru ya Thirika ikuma kaunti ya Embu nĩrahũrire timu ya Kerogo ya All Stars bao mũgwanja kwa ithatũ mbĩtĩka-inĩ cia ũrata iria yathakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kerogo ya. Athaki a timu ĩno maugĩte atĩ ĩno no ngucanio ya kũmateithĩrĩria gũthondeka wathi wao rĩrĩ merekeire mbĩtĩka-inĩ cia division ya mbere. Nĩ mbĩtĩka ya Joko ĩgathakĩrwo kaunti-inĩ ya Embu kiumia gĩũkĩte. Tũrĩ andũ manũre tukiuritwo bao inya gwa kamwena ni first half tumahinyiririo kuigana no ndagika ni 90 tuguthaka kimaniu county ni turekereirie tondu tariu sport ire rathi na mbere ni friendly ni kuonania youth ya matire na kindu mara hope for koguo no turie thirikari ya county igirire at least tuonie na kaundu tungikorwo ni ithuana ke tugika. Tumekuwa poa, tunajiandaa tu kwa mini leagues cause Div 2 tumemaliza number 2, so tunangoja mini league date 22 Embu. Saizi tuko Div 2, tunapiga Northern Zone B, tuko number 2 Div 2, tunataka kwenda Div 1 next season. Na tugithii na mbere Tamara Safula kuma bũrũri wa Uganda niwe mũhotani wa mathako ma kũnogora na kuonania icoka cia mwĩrĩ marĩa maratabanirio mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Tamale ahotanĩte mathako-inĩ maya thengia gũkorwo atarĩ na kũgũrũ kũmwe, ũndũ ũrĩa ũgegetie aingĩ arĩa marekinyĩtie kũnyita itemi mathako-inĩ maya kana kũmwĩrorera. Itanya rĩa mathako maya nĩ gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩyaria itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na mĩrimũ ya meciria ĩrĩa arigitani maugĩte yabatĩte na gĩkĩro kĩnene na gũcũngĩrĩria andũ gũtabania ngero cia magigi. Happy today because I'm a winner in Mr. and Mrs. East Africa. I'm so happy. Number one is my coach. The number one who have give me support and energy because I say, Tamarika, you can do it. I do that. So happy because I have some problem I know there, but the people I can come there
people so happy. Says Tamale come and enjoy. The number one, number two, playing good to helping me to win. As a country right now, and which is why we are fighting for mental health to be introduced in schools as a subject from primary to secondary school level, is because we are not doing very well. 1 in every 4 people is suffering from a mental health issue. Really focusing on mental health on these sports because, as you can see, a lot of youth are very jobless. Irabu cia golf cia Muthaiga Sigona Nyali na Golf Park ane imwe cia iria itongoretie macindano-ini ma mathako ma golf maria marathie na mbere kiharo-ini kia Muthaiga mucini munene wa Nairobi. Kirabu kia Muthaiga nikio gitongoretie na point 18 raundi ya mbere, raundi ya keri kirari na point 12, kirumirirwo ni kirabu gia Sigona na point 21, raundi ya mbere na point 9 na raundi ya keri na point na ya keri. Bitika ici irathakirwo ta njira imwe ya kiririkano kia president wa gatatu wa bũrũri wa Kenya Mwai wa Kibaki uria mbere ya gikuo giake ari patron wa ngwatanĩro ya athaki a golf guku bũrũri-ini. They were seeded based on the clubs that have been participating in our Kenya Golf Union events, and therefore you see Railway is on the top seed, and also Vet Club, because most of their players have been participating in this. So after this, those who are sharpening their skills for next week's stroke play championship that will be at Vipingo will have their best training here. So I wish all the participating teams all the best. And I'm happy especially with my team, Muthaiga Golf Club. Yesterday they managed to make their 18 points. Today morning on the 4-ball better ball, they got the maximum points. So this also helps to prove that Muthaiga's team is still proving that they're leaders in the game of golf. Forward to a good finish tomorrow. We'll have individual singles, which is quite an interesting one. We expect a lot of people to come tomorrow to at least support their teams, because this is actually an individual event tomorrow. So each team, all the players in the 13 clubs will have a chance to battle it out to make the maximum points for their clubs. Na hau niho turatirihira mutaburuko witu wa muthenya wa umuthi, na ni ngatho cia mwanya muno muno makiria na gwitikira gucagura ceceni ya Inooro TV na gugitikira na gutwihoka twakumenyithagia maria tukuhariririe muthenya wa umuthi. Tukoragwo na maundu maingi tondu ni njui ni muthenya wa guthii haria mundu ekwenda guthii. Ni njui athuri aingi marenda kumagara uguo magithii ni undu wa kesha, na ningi atumia megugitigwo micini nigetha makihoera athuri ao matikone mauru na ku thafari-ini. No kinya njui ekunjiraga ati kwa neighbor yake, ati neighbor ya Kinyanjui mareragira TV, ati makirorera TV muthuri na mutumia marona ripoti iho na gucia tumana ya muthenya wa umuthi ya mutumia urecirerio kana urekwirwo ati niwe ugereta muthuri wake ngero. Na riria rugano ru rathire kurikia mutumia wa mucicio araugire hey kai mutumia ucio hana atia ucio ndoi kwihitha kone nie ndiragerete ngero yo ndingiranyitirwo. Leo Kinyanjui irajira muthuri ucio ni araremwo ni kuinuka muthenya wa umuthi aikorwo ni aretwo wega ati ningigera ngero teo ndinginyitwo. Koguo Kinyanjui reke muthuri ucio ararende gwaku muthenya wa umuthi agithii gwake rucio kiona. Hau niho turatirihira mutaburuko witu wa muthenya wa umuthi ngakwendithiriria weekend njega urora ya thayu. Mutauri witu ni Kinyanjui na araikara ngiri marokuragira we na family yaku. Ni njitagwo Ken Wakuraya ngurikanie we mundu wa bata. horohio no yuke ya ciugo icio cia gutihia ngoro turahorohia handu hatihanitio imane kona formula wega ugike andu wekire mutu muingi hamwe na mwaki ni gwakorwo ni hanyihitie